Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Chania taũni-inĩ ya Thika nĩkuo makirima a Kenya makoretwo makĩrigitwo maitho, matũ, maniũrũ na mũmero hatarĩ marĩhi. We have operated over 650 patients already, and we still have some more to do, over 100 patients. They're very happy. They're very, very happy, especially when the hospitals are on strike and everything here, as is said, is free of charge. The setup of the camp has been really good, very accessible for all the patients. We've had patients come from quite far, and it's been quite nice to see every morning numbers queuing up outside, ready to be treated, all free of charge by Jane Youth League. It's been excellent that this year amwe arĩa marathĩnjirwo maitho makiuga rĩu mena mwĩhoko wa kuona rĩngĩ. Na thĩna wakwa nĩ wa ritho rĩrĩ rĩmwe rĩambĩrĩirie kũrehe nduma, na ngĩrwo iyo nĩ hena andũ arathondekana gũkũ Chania Girls, na ngĩũka ũmũthĩ. Rĩu ndoka ũmũthĩ nĩguo thondekirwo, na ndathondekwo ritho rĩu nĩ ndĩraigua rĩ rĩega, ndiraigua rĩu rĩhana ta mbere. Ona itironaga ona hanini rĩrĩ no nĩ thĩnjirwo, na service ĩrĩa hetwo gũkũ nĩ ya magegania, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩndĩhĩte, na hetwo indo ciothe iria bataire. Kambĩ ĩno ya thikũ 4 ya ũrigitani ĩhotithĩtio kwa ũnyitanĩri na ceceni ya Inooro FM nĩguo kũnyitĩrĩra arwaru rĩrĩ arigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ magomete. Kambĩ ĩyo ĩngĩ ya motungata maya ĩkaharĩrĩrio mwaka ũkĩte wa 2025. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.